We have our God before us. In the name of Jesus. Tutana kinyari amago tufangeire thigari ri. Jehova agikorwo ruite mbareo na kaota thigari nyingi. Ndaikira muturire-ini waku kiria giothe kirugamanaga nawe, kiria giothe kigeragia gukunina, kiria giothe kirugamaga mbere yaku, kigeragia kuhurana nawe, nigetha ndukanegwatire, nigetha ndukanakire, nigetha ndukanatuikanie. Ndarugama na hinya wa kigongona with authority and with the power. In the name of Jesus. By fire. By force. By fire. By force. We are passing through. We are going to occupy even their land, even their territory. We may have to occupy. Do we go to a successor? Do we go to not to gata? Yes. Oh God. We are going to succeed, to become success. Oh yes. We are going to become successful. Oh yes. Amen. As long as we have God Yes. in our life, Yes. we are going to make it. In the name of Jesus. Muthamaki wa Sihoni, Oh yes. mwathani arogocwo, muthamaki wa Sihoni, no nginyagia to muthamaki Sihoni, no nginyagia tumurage thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha ciugo ikinye iria ciaritwo thiini wa Deuteronomy 3 muraini wa 21 na 22. Maandiko ma Ngai moigaga atiriri, uthamaki wa Sihoni na wa Ogu ukidestroyo ni Joshua nginyagia ugithira. Kuri uthamaki utuhingagiriria andu a Ngai. Urecia niki gituma muroke huduma ni Sihoni. Umenye Sihoni eraga mundu atiriri, ndungihetukira haha. Wathie Naivasha, wewe uthiete Naivasha, wacoka akorwo uthamaki ungi unyitanite, urakira kuga atia ndunyitane hau, ndunyitane wewe thabari ucokera ku nawe kai utangihunjiria we nawe. Uria riu ni mundu uretha kundu gwa gutungatira nduthie kinya hau hinge njira, arageria guthie ku athie Naivasha agatungate, no agoka agakora atiriri nigetha ahetukire haha he muthamaki witagwo Sihoni na no ndimuhoe rutha, agoka akearia akauga atiriri, may you allow me kindly, allow me to pass through. ndinoka gwaku, ndirenda migunda yaku. Asa. Aca kuri utungataga tikuo, haria wigite kanitha tiho, haria wigite biacara ndire na bata naho, ndire na bata na maundu maingi, ni ndirenda uhe rutha, ni ndikioneki, ndina kioneki gya kuria tuthiaga. No Sihoni akirugama akimwira no guku tutingetikira okire ni tondu ni turi thigari, no ngwenda gukwira uu hari undu mwe matamenyaga uu no mamugiririria ndugeria kuhetuka, no mamugiririria na ihingo cia kwao cia mbari cia ndira cia athomete nginya ha acara thutungate tau, no mamugiriririe no akicoka thutha ri uu ndarabatara kurua tondu kwi Ngai wi mbere yake. Tunyitane haria, tunyite nduhinge hau. Kurabatara uyu wakorwo akimenya Musa ni amwirite, the Lord God will go before you. Oh God. Atakurwa mbara ino arabatara akorwo erite Ngai ngikinya kuu ngore makomete, akorwo erite Ngai ngihetukira kuu Ngai uthondeke njira, akorwo uyu no nginya ahetuke, no nginya Ngai akorwo mbere. Ndakunengera Ngai arothie mbere yaku kiria giothe uhoyaga. Jesus. In the mighty name of Mwathani Jesus. arogocwo, kuria guothe wendaga gukinya, kiria giothe wendaga kugia, Ngai arokugia mbere. Amen. In the name of Jesus. Akorwo uyu ni agakinya Ngai mbere, Amen. akorwo uyu ni agatuika Ngai mbere, akorwo uyu ni agatuikania ti githomo, Asa. ti mbere, Gaibere. ti moerega, Gaibere. aca ti connection, Ngai mbere. My God. Mwathani arogocwo. Amen. When you have God, Yes. you will pursue, Yes. you will occupy, you will cross. Yes. Umenye Musa ri gucokia thutha augire nie ndirona ndihota gukira ki
gukira Jordan tondu Jordan ikoragwo inyitanite o Jordan ikoragwo hana o nderingagwo ni iguoya tondu muihuro wayo na muhuyuko ukoragwo kirite hau nigetha andu matikanatuike no ni ngwenda gukwira o wona makinya mathinjiri makinya makinya mathinjiri makinya ruiru kagayukana njira kaingirira ndaingira muturira-ini waku kiria giothe kigiragio tuike kiria giothe kigiragio ge kiria giothe kigiragio tuikanie Ngai arotumokire Ngai arotumokire Ngai arotumokire Ngai arotumotuikanie biacara-ini iyo kihiko-ini kiu utungata-ini ucio Ngai arotumokire In the name of Jesus. Ngai arogocwo Amina. Ngai arotuma wike atia umenye wega andu muthamaki Sihon arugamite harauga ndungikira kwa sababu nagagiuka akauga ni gaka no arauga atiriri nie ngutumira njira ndikuria migunda yaku ndigukinya gwaku ndikunywa mai nie no kuhetuka tu No fara. nake akauga atiriri ndingigwitikiria no araria na hinya wake wa thigari hinya wa icoka kuri andu angi maugaga nio kuri andu maugaga nio no ni kwenda gukwira tio aca tio aria manjitie no horo unanyita aria manjitie mari atongoria aria manjitie mari itonga aca Joshua will become the successor. Kwina maguta maracenjania kurina maguta maracenjania hari ori umuthi sio bataire gukorwo he mundu bataire kweherio nigetha we otuikanie In the name of Jesus. Yekani uranyita kwi maundu mabataire kwehera Neguo. nigetha we wike atia aria mari hotio Oh God. kwanza Musa arauga atiriri Hallelujah. ndukithikiririe Musa arauga atiriri ndina miaka igana na 100 koguo Jehova ndari na bata nari aki Akoro. kwaria ndiraria Ngai. koguo maguta no nginya meruhio na no nginya mbeu njeri iheo ki inengerwo kanya kiria giothe kiana kurugama kiria giothe kiana kugiririria kiria giothe kiana giria maundu maku mathie na mbere wega kiria giothe kiana giria tuikanie thiini wa muturire uyu eitha ni maundu makwanyu eitha ni maundu ma mbari eitha ni maundu ma tungata eitha ni maundu makwohire kiria giothe gikuohete ndoiga no nginya tutuikanie ndoiga no nginya tutuikanie uyu nake tondu ni arenda gukira bara ti yake bara ni ya Jehova na Ngai uria ututongoretie oimaga mwaki angiuka ndari negotiation tondu ritwa riake aramera atiriri you are going to occupy ndari kindu kingioi my son here he will occupy no matter the struggles no matter the battles no matter the barriers he will succeed.